Mwathani agoco kiugo kia muoyo muriega muri arathime. Ni wiki njega Jesu Kristo atuhete agatuikaria agatumenyerera na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo hamwe na ithui na makiria gutwenda na gutuiga mubango-ini wake. Umuthi ndina fasi ngienda tucie nawe ndaigua Ngai akinjariria muno horo wayo ni tondu ndamwirire kiugo kia Ngai ni gituragia mundu muoyo kana kiugo kimwe kia Ngai ni gituragia mundu muoyo na ni ugakihuthira muthenya o umwe kiugo kiu kiria uthomaga o muthenya na ngwenda kwaria uhoro wa kiugo kuma ibuku-ini ria Ayubu 2 kana Job 2 Ayubu 2 na gwambiriria kamuhari ga 11 tuthie nginya kamuhari ga 13 no thikiririo ria kiraiga. Na riri arata atatu Ayubu ni makinyeirwo ni uhoro wa ndwari yake. Arata acio mari Elifasi wa kuma Temani, Bildadi wa kuma Shua na Sofaru wa kuma itura ria Naama. Arata acio magomana ni meranire mathie makamumiririe. Riria mari o haraya mamuona matigana kumumenya. Mamumenya ri makirira moigiriirie magitembura nguo ni kieha na makiitiriria rukungu mutwe. Magiikara thi o hau ari magiikarania nake matuku 7 muthenya na utuku. Hindi iyo yothe gutire mundu wa mwaragiria kiugo ona kimwe tondu ni monaga ari na ruo ruingi muno. Mwathani arogoco ni kiugo kiega na kiugo kiratumiriria makiria. Ni tuyo uhoro wa mundu gwitwo Ayubu uria ari na mathina maingi muno. Riria shaitani athire kumugeria na agituika ni ekunina muci wake, ni ekunina ciana ciake, ni ekunina mahiu make, kindu kiria atigirwo nakio no mutumia wake na agitigwo we mwenewe. Indo iria ingi ciothe ari nacio cigithira na agitigwo atari na kindu. Na ni ari na arata atatu. Ni turona arata acio atatu maimite kundu ngurani matimite kundu kumwe na ni maiguire ati Ayubu ti mwega kana Ayubu ni murwaru na magikirana ni meguthi kumumiriria. Mathie kumumiriria ni magi no toria tari tuge for example ungikorwo wina maundu uragerera kana ungikorwo wi murwaru uria ndirakuwi riria urari mwega kana riria uracainaga, riria urari na mbeca, riria urariaga wega, riria kuria uraikaraga, ringi uraikaraga kundu kwega, kundu tarunda kana kundu kwega, reke tuge kundu kwega na joke arata kumoke magukore wina ku kibira kana wi kundu kungi. Riria wanyitwo ni maundu ni macenjagia muno na ugakorwo lifestyle iria urakoragwo nayo ti uraikara nayo. Oko mwiri waku urari na hinya ugekorwo ko ni ndwari ya kunyita nduri na hinya ukahorerekera no gathie thi muno. Okorwo ni kibetha ugekora ona ringi ni murararira gwaku mutire na kindu gia kuria ni kuheo muraheo. Ona riu ona mutigeikaraga kuria muikaraga oko ringi muikaraga Nairobi mukaiga mucoke mucie nigetha muthie muikare kuu. Na maundu maingi ni makoraga mundu riria wanyitwo ni thina na arata aku angikorwo ti hakuhi magiuka magukore situation iria uri kana mana gucerera runda magukore riu wi kibira kana wi kundu gutari, yani reke njuge kundu gutari kuria uraikaraga no mamake muno kana mangikora wi murwaru ni mekumaka. Uguo niguo arata aya Ayubu mokire mario hanene makimuona mwiri wake na twiritwo gutire kindu ari nakio ni kuga tokorwo na irio ndari na irio njega cia kuria tondu ni cia kininitwo kila kindu giothe ni kianinitwo. Koguo ni mundu ari muhinyiriru na ndari kindu ringi agikoretwo ena riri mwega. Koguo matia mumenyaga uria moya Ayubu. Noguo niguo maundu mangitukora
murata waku uria ringi mutaikaranagia nake kana murata waku wa hakuhi na ringi mutirigaine nake no ke agukore ucenjetie either mwiri waku either kuria uikaraga ona ringi no ukorwo wi murwaru mento kana wi depressed na magakora ona uria uraria tiguo uria mwaragia nake ringi magakorwo ringi wina ringi ni uraria ndurenda kugio ndurenda kwaria na andu ringi marathi magakora uria uraragia riu ni ucenjetie kwaria ni tondu wa maundu maria magukirite kana maundu maria uragerera through na arata acio riria mokire ni mokire na magigikora uria hana na makiuga riu gutiri undu ungi tugwika reke tumuikarie nigetha at least aigwe encourage tondu rimwe mundu angikorwo murwaru kana ringi mundu ena maundu aragerera angikorwo iki ni akoragwo akaigwa eruniri kwoguo ni wega wi murata wa mundu guthi kurora mundu riria ena maundu maria aragerera kwoguo ni magithire na magiikarania nake o thiku 7 othe na nguhopu o arata acio no maigaga kaundu thiini wa ngoro cia turerwo ati gutiri matiaririe thiku icio 7 ni tondu ni monete ni ahatiriirio muno na gutiri undu mangiahotire kwaria kwoguo ni gukira makirire mona maundu maria mundu gwito Ayubu aragerera na ni kiugo kiega ni tondu ni kiugo gia tumiriria ni tondu ni gukinyaga handu wewe mundu ugekora ati maundu maria makuhinyiriirie ni maingi muno na ona ukakora ringi ona gucera kuria wathia gucera kana wathia guthie kubondi na arata aku riu nduthiaga kana nduthiaga kumacerera tondu ringi ni uhinyiriirio ni maundu muno ringi ni ndwari ugakora na ndungihota kuma hari uraima na ndwihota guthie ni tondu ndwari ni kunyitire muno so ugekora riu wi hau no kwiyumiriria ureyumiriria no kihoyaga Ngai nigetha akuririkane uguo niguo mundu gwitwo Ayubu ari no haha ni turona arata ake mari aratega arata mamwiciririe na arata makirana makiuga reke itumurore kiuria giakwa ni atiriri we ni uri murata kana we wi murata wa mundu ungeikari uguo withuthurie ri ni ugaga mundu ngania wakwa na angikorwo murata wakwa ri ona angigerera maundu mariku ri nie ndingimutiga we ni uri murata kana ni ukoragwo na murata ukoragwo wiigeire murata wa hakuhi murata mwega murata utangiguthekerera murata utangikunyururia murata ungikuiguira tha no akorwo ndari no hoti wa guguteithia undu uria urenda ringi ona ndari na mbeca kana ndari undu angikuteithia kana ringi ona wi murwaru no ndari undu angiguteithia no ni murata wa hakuhi kana murata uikaraga nawe tugakiona mundu gwitwo Ayubu na arata aya atatu na arata acio na matikaraga kumwe maita maigana wana korona murata ukamenya ati nie na ng'ania turi arata a ng'ania na ni turaigua ni arwarire ni turaigua ni arwaririe mwana ni turaigua ciana ciake itithiaga thukuru ni turaigua ndarutaga wira ni turaigua kuri undu waranire na ukaigua no uhurire arata acio to nginya mukoro muri arata othe no ni uramenya ati ng'ania ni murata wa ng'ania no uyu ni murata wa ng'ania hau niho manyitanire ko riu ni umuthi ni kuhuranira thimu magiahuraniire na makiuge ng'ania ni murwaru rekei tuthie tumuone weri ni uri murata ukoragwo nake kana weri mundu no agwite murata waku umuthi ndoka kwaria uhoro wa murata wa hakuhi murata ungikoro ho to nginya guteithie na kana kuhe no ni murata agikoro nawe guka gukwira ati o uguo rathie thie na mbere na gwitikia Ngai kuhonio o uguo rathie thie na mbere ati muthenya umwe no ugoka na ni ugakoro wi mwega kana ni ugakoro ukigwa wega wina murata we nake kana we ni uri murata ukoragwo nake kana we ni uya ati wi murata wa mundu ati no igwe murata ucio ena maundu enamo
umuhurire thimu to nginya uthio umufacitire itondu kuri angi mari kunene na matihota guthie gufacitira arata acio no woe thimu umuhurire umumiririe muhoe nake umwaririe kaundu kamwe aigue ngoro yake ni atuika yaiganira arata ae Ayubu ni turamona magithie ona okoro matiathire gukena ona okoro matiathire miario mingi ni mathire magiikara nyumba iyo na makihe Ayubu warm na makimumiriria ni tondu ni marigirwo megwika atia kana makiona nie thina uyu nie ndingihota guteithia Ayubu wanathie kwi murata waku ukona ati ni uyu thina nie ndingihota kumuteithia no nie ndiramuhoera Ngai amurute ihinda-ini riri ari amuonekanire amurathime amuhonie no njage kuhota kumuhe kindu no njage kuhota gwika undu no njarie ngoro yakwa kana no thie ndimufacitire na njikare nake na ndimumiririe na anyone ndirio hau na aigue ngoro yake eiganiire kiria giatuma njarie kiugo gikiri ni tondu ni kuri arata andu no gukorago thu cia mundu iria cietagirira nigetha we wambiririe kufirisika wambiririe kurwara nigetha mambiririe guguthekerera kana nigetha mambiririe gutenderia maundu maria uragerera kana maundu maria urathie thuru we mundu ucio murata ucio tari mwega we thwio itari njega iria yukaga riria mundu in a lowest moment we mundu ucio we no ucenjie utuike thu ya mundu kumwaririra riria in her kana in his lowest moment we no utuike uguo Ngai witu angiguteithia ndukana tuike thu ya mundu riria aragerera maundu maria maritu ndukana hothirwo ni ngoma ukoro wi thu ya mundu nigetha umwariririe when she or he in her deepest moment ni tondu maundu ni mokaga magakora mundu mirimu ni yukaga igakora mundu kana mathina magoka magakora mundu kana ugakora wina ihugukanio cioka ukariririo ni andu tariu tuge mutandao-ini andu magakwaririra andu magakumena withwio kana we no utuike thu ya mundu iria ingithie ikwaririre riria we in that lowest moment. Ngai witu arogututeithia muthenya wa umuthi tutige gukoro tukihuthika gutuika thu ya mundu when they are in their lowest moment. Reke ngwire gutire kindu kiuru ta kuigua ati ng'ania ni urathi kunjaririra ng'ania ni murata wakwa ni urathi kunjaririra ni urathi kuhurithaniria ni urathi kuongerera cumbi ni urathi kuga ndekirio ni urathi kubutithia wira ni urathi kurenjaririria kuri andu akwa ni urathi kunjaririra kuri andu aria twendaine nao kana ni urathi kunjaririra gikundi-ini gia atumia kana gikundi-ini gia athuri ni urathie kunjaririra social media-ini. Reke Ngai atuteithie tutikae kuhuthika gutuika thu ya mundu when those people are in their lowest moment. Na gutire mundu ungienda gukorwo in her lowest moment. Nie ndingienda na ndingiendera mundu ungi onake akorwo in her lowest moment ni tondu thi ino ni thi na maundu ni makoraga mundu tutikaraga matu-ini tuikaraga thi ino ni tondu reke ngwire o thi ino niyo i maundu maingi o thi ino noyo ingikorwo ina magerio maingi na magerio ni makoraga andu mundu wothe no agerio na agerio reke tutige gutuika andu a gukorwo turi thu cia andu when they are in their lowest moment. Nitaigua nda encourage ni kiugo kiu kia Ayubu na kuona ndungata icio kana arata acio mari a Ayubu na acio mokire Elifasi na Temani na Bilidadi acio mari arata a hakuhi na moka makiuga matiri undu makihota gwika tondu ni monire maundu macio ni magomeire mundu ucio makiuga rekei tuikare tutikwaria no ringi nie ndi sure ati ni maragia thiini na makamuhoera na makaigua ni mekumwambararia kuri Ngai nigetha Ngai witu amaririkane. Reke Ngai witu atuteithie hwaini wa umuthi guikara turi andu
mangĩendeka kana andũ mangĩtuĩka arata a mũndũ rĩrĩa mũndũ ũcio ena kana rĩrĩa mũndũ ũcio in a lowest moment. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ aramwenda, Ngai witũ arotũririkana, na rĩrĩa twĩ maũndũ-inĩ macio Ngai witũ agatũheaga grace kana Ngai witũ agatũteithia nĩgetha tũtuĩke wa kuma maũndũ-inĩ marĩa twĩ namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ aromwenda, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Tũngĩhoya mũtũ-subscribe twĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithĩra, na mũsubscribe nĩ tũrehaga kiugo kĩega thĩinĩ wa social media citũ iria tũkoragwo nacio. Mũtũ-subscribe, mũtũ-follow, mũtũ-like nĩgetha mwashare kiugo gĩkĩ andũ aingĩ nĩ megũkĩona, na makĩona nĩ megũteithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ aromwenda, andũ arĩa othe matũ-subscribe-agĩra nĩ tũmũhoyagĩra, ona okorwo tũrĩ anini nĩ tũmũhoyagĩra. Nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ amwĩkaga wega, na Ngai witũ no egũthiĩ na mbere kũmwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ tũmwendete. Koguo mũgĩe na ihinda rĩega, mũkorwo na wiki njega, wiki ya kĩrathimo, na kĩrĩa gĩothe ũreĩtĩkĩria Ngai, Ngai witũ arokũririkana, na Ngai witũ arokũhingĩria, na Ngai witũ arokũne thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega.